Mbanjeti ĩrĩa ĩthometwo nĩ Minista wa Kĩgĩna Ukuru Yatani yanĩrĩire ũrĩa bũrũri ũgũtwarithio mũhũthĩro-inĩ wa mbeca ĩndĩ ũndũ ũrĩa wetereirwo nĩ ũrĩa ciringi tiririoni 3.6 igũkinyanĩrio rĩrĩa ũtonga wa bũrũri ũhagũranĩtio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Minista wa Kĩgĩna augĩte atĩ no agũcoka gũkomba kũihũria ithenya rĩa mbanjeti ya mwaka ũyũ na thabarĩ ĩno ĩkwambĩrĩria na kũria ambunge metĩkĩre kwambambatĩria mũkururo wa harĩa mathirĩ ma bũrũri mangĩkinya, ikinya rĩrĩa rĩteteirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbanjeti mbunge-inĩ ya bũrũri Kanini Kega. Mũthenya wa mũthĩ minista nĩ auga atĩrĩrĩ, arĩa matarihaga igoti rĩ nĩo magũtigĩrĩrwo nao nĩ marĩha nĩgetha mũrigo ũyũ witũ wa bũrũri rĩ na nĩ mũrigo mwega witũ wa bũrũri rĩ o ithuothe tũkorwo tũkĩgayana mũrigo ũyũ. Mr. Speaker, to provide a transition clause to allow companies that had already signed power purchase agreements with government, I propose to amend the Value Added Tax Act to provide for a transition for the project that had been signed before April 2020. Ngombo cia honge ta IMF ona angĩkorwo ciroka na njoherera cia thĩ, Akenya no magũkua gĩcunjĩ kĩa mũrigo wao tondũ indo cia mahũthĩro cia o mũthenya cierekeire kũgathĩkĩrwo magoti merũ. Harĩ mawatho na mĩkana ya IMF, Kenya ĩrĩtwo no nginyagia yararamie kĩondo kĩa magoti mayo ũrugarĩ ũrĩa ũkũiguo nĩ ya Kenya. The Finance Act 2020 removed excess duty on betting. The removal of this tax generated a lot of public debate, considering that betting has become widespread in our society, resulting in negative social effects. In this regard, I propose to reintroduce excess duty on betting at the rate of 20% of the amount ordered. Mũtaratara-inĩ wa kũgitĩra iganda bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩgathĩkĩire igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 24% gĩa cuma iria iraingĩra bũrũri-inĩ, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25% kũrĩ njũa iria irauma nja wa bũrũri, indo iria ihũthĩraga mbaũ ikagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35% ciothe kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Makaya ma arĩmi mororohetio nĩ igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kũrĩ indo ciothe cia ũrĩmi iria ingĩra bũrũri-inĩ, kuona thogora wa thĩ wa indo imwe ta matumbĩ kuma mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ ikoretwo ikiuma arĩmi mweke wa gũkenerera thithino yao. Kenya has sufficient raw material for manufacture of leather and footwear products. In support of this sector, the government has imposed a duty of 25% on imported products for manufacture of leather and footwear products. Thirikari nĩ ĩrathugunda njĩra cia gwetha igoti kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania biacara nenda-inĩ, na ona Akenya arĩa makoretwo makĩũrĩra kũrĩha magoti rĩu nĩ maikĩtio ritho, mũingĩ ũkĩheo mweke wa kumbũra arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara matakũrĩha magoti na gwĩka ũguo ũkamahe mweke wa gũtugwo. In addition, there are traders and merchants who are not registered at all for tax purposes. Thirĩ wa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 400 kuma kũrĩ thirikari cia kaunti wĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki mbanjeti ĩno ihinda-inĩ rĩtanyihĩire ciumia 2 ciũkĩte. Angĩkorwo thirĩ ũyũ nĩ ũkũrĩhwo, rĩrĩ gũtumũkĩte ciũria cia ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩngĩhota kũringĩka ihinda-inĩ rĩrĩa mahetwo. Thirikari ĩtanyĩte kũnyitanĩra na honge cia andũ kĩũmbe gũkinyanĩria ũtonga wa bũrũri na njĩra ya kũhũthia mũrigo wa mathirĩ na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũthomwo kwa mbanjeti nĩ ũndũ ũmwe na mũtaratara wa gũthukĩra mbanjeti ĩno nĩ ũndũ ũngĩ. Hihi gĩkĩ gũkorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrigo makĩria kũrĩ Akenya gacĩra-inĩ ga gũkĩria ũtonga wa bũrũri ũrĩa wĩrĩga gũtindĩkwo thĩ nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.